Arũme magĩa cancer ya nyondo, makagĩa kanyamũ kaimbĩte, na tondũ matirĩ nyondo nene rĩ, kawimbo nĩ easy kuona, ũkaigua haha ndĩna gathundo, no matiĩciragia atĩ no makorwo na cancer ya nyondo. Koguo ona nĩ maikaraga mũno matarĩ maroka thibitarĩ, and therefore nĩ wega mũno create awareness atĩ athuri no magĩe cancer ya nyondo. Rĩu mũndũ angĩhinya igue na kawimbo, nĩ cancer hihi kana no ĩkorwo ĩtarĩ cancer? Hihi no ĩkorwo ĩtarĩ cancer, 'cause he ndawa tũnyuaga cia blood pressure itũmaga nyondo cimbe. Ta mũndũ angĩkorwo ena aranyua ndawa ĩtagwo Aldactone kana spironolactone, nĩ ĩkũimba nyondo rĩngĩ, no ikũimba ci cierĩ. No cancer ya nyondo kaingĩ gũkorwo ĩ wimbo nyondo-inĩ ĩmwe. Na nĩ wega mũthuri angĩona ena kawimbo karathiĩ gagĩkũraga ona gategũtura, nĩ wega athiĩ thibitarĩ, haikio gacindano, biopsy ĩkwo, amenyeke, tondũ kaingĩ nyondo, cancer ya nyondo in men nĩ ĩhonagwo wega. Nĩ wega, kũrĩ andũ maugaga atĩ Ceceni hakuhĩ nawe.